ni ceceni ya Inoro TV. Maya ni mamwe mamari atkuhaririirie Inoro miaraho. Aikari kafete gukenera gwako weru farafara ya kuma gaciye guthie Karura. Makiria mare migiri imwe agatoru kwa mukirabe gucia bebe kuma kuri thirikari ya county. Anyitite mikwaraniria makigeria kwa batiri kiro cia githomo Ndaragwa. Ikundi itiganite kwa beka mihango ya kuhanda miti county-ini ya Kieni. Negatho cia mwanya muno makiria oro haria ungikoro wiroreire ino ni ceceni ya Inoro TV cia ndetewega thaa mugwanja mathama miaraho mathama ukumenyithia maria tukuhariririe njitego Ken Okraya kurumirira gicigo kia Ndaragwa county-ini ya Nyandarua kwaga gukorwo gikiarikithia maumirira mega igeranio-ini cia kibururi. Mubuge wa guku ni atafanetie mucamanio na arugamiriri a mathukuru na secondary guthugunda njira cia korahora githomo. Mubuge uyu arateta akiuga ni undu wa kiha akuona ikiro cia githomo igithie thi ona thengia thirikari gwikirira njira itiganite cia gutigirira gutire mwana utarathi thukuru. Mwaka muhituku gutiri murutwo oro nomwe wari na grade ya A thiini wa gicigo kia mbunge kia Ndaragwa kigeranio-ini gia KCSE. Gicunji kinene kia arutwo makinyita gatagati ka D na D-, undu uria utumite anyitite mirohonge-ini rwa githomo gucokanirira niguo kumenya uria mangiambatirie gikiro kia mathomo gicigo-ini kiu. Ni hakoretwo hena gathina tondu ona aciari mamakite o enyewe ni ati Ndaragwa ngima constituency ngima mwaka igeranio igekwo na tukaga even a single A tukarigwo niki na ciana citu tingigu. Kuhotoma gwa gikiro kia mathomo ni undu utumite mumbunge wa gicigo kiu George Gachagua guthagania mucemanio na arugamiriri a mathukuru ma secondary akiuga bata munene wa kunanira njung'wa ni kwaraniria uria mangika kugarurira maumirira maya. Ni turonire ari wega tucemanie twirane uria tuku improve performance ya Ndaragwa iria koretwo ithi muno na ni turorania ciuria turorania ciuria tuoria ni atia tungika nigetha performance ino ithi na iguru. We are also equally committed to empowering our students so that they excel irrespective of their level of entry, so that at least they have a future. We have been employed to bring forth the children we have been given to add value to them. We normally look at the entry behavior of the children we are given. Augite ni undu wake hakuona arutwo ingi matirahota kuingira university na college toria uri wendi wa aciari aingi. Mamwe ma mathina maria macangiire maumirira maya, Gachagua augite ni kugia na namba nene ya arutani gukorwo magikia mahoya ma guthamio kuma mwena ucio ni undu wa itumi ngurani. Arutani kuhura transfer ogoka ikarathi ku nini agathie agoka ikarathi ku nini agathie ni kwa affect gaciana muno. Mwarimu anginyita mwana amuthomithie akoragwo amenyete weakness ya mwana agathie mutwarite wega aka improve mwana ucio akahituka wega. No riria rucio arakora mwarimu ungi na arimu mareka ati maretha transfer ni undu wa hardship. There was something about hardship allowance because Ndaragwa constituency is a hardship zone, sir. We have been reading how it has gone on in Parliament, and we are praying by the end of today you will give us way forward on how far that policy is going to take place.
gukiri uguo anyiti itemi aya a githomo meranĩire kũnyitanĩra nĩguo kũgarũrĩra maumĩrĩra maya itemi-inĩ rĩa kwambatĩria gĩkĩro kĩa mathomo mwena ũcio. Ngiribotera Inooro TV kuma Ndaragwa gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria itanya rĩa thirikari rĩa kũhanda mĩtĩ bilioni 15 ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10, ikundi itiganĩte itarĩ cia gĩthirikari nĩ ciambĩte mĩhang'o ya kũnyitana na mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni Nyĩrĩ nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩrĩ. Ikundi ici nĩ ihinyĩrĩirie mũingĩ wa matũũra matiganĩte kaunti-inĩ ĩyo kũhanda mĩtĩ nĩguo gũcokia riri wa mĩtĩ na njũĩ ũrĩa watũũraga kuo tene. Macewadi wa Mũrĩithi yoharĩria riboti ĩno. Aikari a matũũra ma Kĩmunyũrũ, Watuka, Embaringo na matũũra mangĩ ma wodi ya Mũgũnda gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni Nyĩrĩ magomanĩte makĩthomithio mĩthemba ya mĩtĩ ngũrani na ũbandi wayo nĩ gĩkundi gĩtarĩ kĩa thirikari kĩrĩa rĩtana rĩakĩo nĩ mũingĩ kũbanda mĩtĩ mĩingĩ ũrĩa kwabotekeka. Tumenyete atĩ mĩtĩ no ĩngĩcokia riri wa bũrũri ũyũ wa itũũra rĩrĩ rĩahanaga gĩthaka forest na kwaiyũire nyamũ mĩaka ya 70s, no nĩ gwathira handũ mĩtĩ ĩyo ĩgĩtemwo biũ na ũkĩhana desert, na nĩkĩo ũraigua kinya rũĩ rũrĩa hahoretwo Ngarinyiro rũrahwa tondũ mĩtĩ nĩ yatemirwo biũ. Shirika hili kwa sababu ya changamoto za mabadiliko ya tabia nchi wameweza kuhamasisha wananchi kuhusu umuhimu wa upanzi wa miti. Gikundi kia World Wide Fund kiugite unyitanĩri-inĩ wa mũingĩ ubandi-inĩ wa mĩtĩ icigo-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ ũkũmabotithia gũkinyanĩria itanya rĩa kũbanda mĩtĩ milioni 10 kwa ihinda rĩa mĩaka 10 yũkĩte. Turenda ũkorwo ũkĩoywo nĩ Kieni yothe tondũ Kieni nĩ kũndũ dry, Kieni nĩ kũndũ andũ marakorwo makĩheo irio, no Kieni nĩ kũndũ kũrĩ na bũrũri mũnene mũno, kũrĩ na mĩgũnda mĩnene mũno na kũrĩ na tĩri mwega mũno, ona tũrabatara gũthondeka mbura na mbura nĩyo tũrauga tũthondeke na mĩtĩ, na ũguo nĩguo twĩharĩirie gwĩka. Sisi kama shirika tuna lengo la kuweza kufikisha miti bilioni 1 kufikia kwa mwaka 2030. Aikari matũũra-inĩ maya magĩkathĩrĩria ikinya rĩrĩ maugĩte mwĩboko wao nĩ kuona ũruru wa mĩtitũ na njũĩ ũgĩcokereria ta ũrĩa monaga tene magĩkũra. Mĩtĩ nĩ yathirire nĩ gũtuĩkĩte desert, no kũringana Kieni climate smart nĩ tũgũcokia kũhanda mĩtĩ. Itanya ritũ kana itanya rĩa Kieni climate nĩ makorwo tũkĩha o mũndũ o family makorwo makĩhanda o mũndũ mĩtĩ 300 mĩtĩ 30 aciringi 300 ĩrĩa ĩngĩtũhotithia gũkorwo tũgĩcenjia itũra rĩrĩ ritũ rĩothe rĩa Gatarakwa ward. Aikari aya maugĩte marageria gũcokia rũĩ mũkaro kuona makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ ng'aragu nĩ ũndũ wa wagi wa mbura. Ithuĩ tũgĩthoma rĩ gũtiarĩ ng'aragu, twathiaga gũkũ na hĩndĩ ĩyo ciana itiakĩũĩ mũno ũhoro wa iratũ, aciari matiũĩ ũhoro wa iratũ, twathiaga tũgĩcabacabagia maĩ bara nĩ ũrĩa mbura yarĩ nene. Rĩu mbura nĩ yathirire, rĩu tũkona onani ona itarĩ na mwana gũkũ nĩ ngũka ngũre yakwa 10 nĩgetha ona mũico ngona tuku ciana ici ciakwa nĩ ona ndaga gũtema ciana ciakwa nĩ igatema. Mwĩboko wa mũingĩ nĩ atĩ mathiĩ na mbere na kũbanda mĩtĩ mbura nĩ kũra nĩguo matikaneboke ũteithio wa irio kuma kũrĩ thirikari kana andũ a wendi mwega. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Masi wadia wa Mũrĩithi. Andũ erĩ nĩ makuĩte kumana na mũrimũ wa kũharwo gatema kaunti-inĩ ya Kisumu ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũtherema na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkinyĩria rĩu andũ matanyihĩire 50 nĩ monekanĩte na ndariri cia mũrimũ ũyũ, arigitani thibitarĩ-inĩ ĩyo makĩiga hakeheri-inĩ handũ ha gũthaitĩra arwaru arĩa monania ndariri cia mũrimũ ũyũ. Mũingĩ oho nĩ ũrĩtio kũiga ũtheru kuona mũrimũ wa kũharwo gatema ũthiĩte na mbere na kuongereka icigo-inĩ nyingĩ cia bũrũri. So far, we have confirmed 8 cases, that is laboratory confirmed cases of cholera, and we have had 2 deaths. We also have 52 cases which we call suspicious, who have been treated and who went home, but were not tested, because whenever you have an epidemic, you don't have to test everybody. So long as they meet the case definition, you treat. Right now, what we have done is we have activated the Emergency Operations Center
and there is a team of experts which meets every day to review number of cases, number of admissions, and the interventions which we are taking. We know that this is Africa orally transmitted, and it's matters of hygiene and waste disposal and safe water that we are now dealing with. Ojoria kuma thoko ya Mwarero Karioko kaunti ya Nairobi nimoretie thirikari ya kaunti iteithiririe gwetha kihonia kia njatokano iria yumirite gatagati-ini ka ojoria na aria mathirwo kurugamirira thoko yo. Ojoria cio maugite kuma riria manengerirwo thoko iyo makiria ma mwaka umwe muhituku matiri mambiriria wira thito-ini iria magirirwo kumana na ngucanio cia utongoria na ugai wa thito na njega wa boino na riboti ino. Yeri mihituku thutha wa Inoro TV gucera matura maria barabara ya Gaciĩ gereire urorete kiharane karura ka Nyũngũ o niguo yatari matura macio mahumbikitwo ni rukungu kuma barabara iyo marakara ma aikari makiraraka mũmbunge wa Kiambaa Njũgũna ka Wanjikũ uria wahoire president uteithio king'ang'a-ini. Barabara ya kutoka Gaciĩ Kihara Rwaka, hiyo barabara rais karibu ni impichiwe. Tukiongea saa hii ukienda kwa mtandao kurimwa kabisa. Kwa hivyo your excellency unajua ni mimi UDA 001 na kuomba tu seme neno moja tu. So tunafanyia ukarabati, tumepanga vizuri na hatutaki tena kurudi kwa madeni. Meriere thutha wa ihoya riu President William Ruto niaratekire mbuyo na gucera itura riu kuria ararugoririe waki wa barabara iyo na ingi na kuria rikite aikari maugite ni undu urahanite o ta kiroto kuhinga amu niwe rahuraga teti githurano gia kuhiriria ikwaje kiara haria DP muno na muno yo ndoro muno yo githio guo maini wariko ruo kugera guku riu ici wira rakigua wi muhuthu nginya ngari ndirakonogia na gutinda ugithie garage turatura garage na andu riu ni macokereirie mwe ao marauga ni hindi mambiririe gucokia hathara ya makiri ma mbeca ria matungitio ni guthama kwa guri ni barabara guthuka na nguo yuka ringi ya ciringi 200 yagia rukungu igate value igoka riu no miendirie 50 o mieherio cokie mbeca cia wira turakorwo tuhunyukite muno nginya rukungu koguo turwarite nginya ithuri no kuma riria mambirie gwaka ni tukenete o haria makinyetio uria marathio kahora ai no hega augite guoya wao munene ni yambiririe gwakwo icoke rugamire gatagati amu yanambiririe gwakwo no igacoka kurugama tutanga ona ndirejaga hingite murango tondu rukungu rihura guku ona gitikire gya gweterera kihura rukungu na wi haha uguo ukona brown ihurite hau uguo itwetereire marikie itutiwe riria makarikia no turahoku ni mekurikio na ruga kuringana na mũmbunge wao Njũgũna ka Wanjikũ barabara ĩno ĩrĩgĩrĩirwo kũrĩka mĩeri ĩna yũkĩte koguo nĩ ndamucokeria ngatho gatagatĩ-inĩ ka andũ aingĩ arĩa mena mathĩna ma bara ithuĩ nĩ aratũheire priority na aratuongerera another 4 kilometers from the 57 that we are supposed to have aratuongerera kilomita ingĩ cia kuma Kagongo nginya Wagunyu primary school. Oho ugite icera-inĩ ria President William Ruto itũra-inĩ rĩrĩ kiumia kĩhĩtũku nĩareranĩire kĩgĩna gĩa kũhũthĩrwo waki-inĩ wa barabara ingĩ matũra-inĩ ma Kiambu, Raini, Nduota, Gathanga, Kĩgwaru, Kantaria, Mũcatha na ingĩ akiongerera ati aria mekuheo kandarathi ya gwaka barabara icio merĩgĩrĩirwo gũcirĩkia mĩaka 3 ĩgĩthira 3 billion ni barabara yake 3.6 billion ciothe nimeka mathabu mao nĩ maramenya atirĩrĩ rĩu bara ĩno ndĩbati gũkwama ona ahũrĩra Thursday ajire tukuje tu commission ile barabara yako ngimwĩra Yesu excellency tondiramenya onake gũkinya kũu na kahiga kau kũ round uguo that is enough indication kuri andu Agaciĩ ati bara ru ndĩngĩkwama already nĩmanjĩtie gũitarami tutigetie kindu arona another 9 kilometers ko ni twini guthii na mbere na matikaigwe hau na niguo ndamerire na kuri ikari aitura rĩoĩkaine ta mahĩndĩ rimwe ria matura maria wĩingĩ wa andu wongererekete na gĩkĩro kĩnene gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge no rĩ njĩra ĩmwe ya kũingĩra itura gũtarĩ na gwa kumĩra tiga mũndũ acokire kũrĩa aingĩrĩire orĩtie aikari magie na wetereri mibango ya kũmakĩra gwa kumĩrĩra ĩho amathondekeire bara fast bara kau ndaingĩra ũguo the first time first 9 months ndathondekire bara yao na ngĩkĩra maram na mahiga makĩhũrwo wega but as we are saying nĩ mandĩkoragwo yumĩrĩte mwena ũrĩa ũngĩ henaga kamukuru ke hau gataumĩrĩte mwena wa Gaciĩ koguo the only thing that we are trying to do ni kwaria na kura na kerasori nigetha tuonekana no mahote tondu rũkũ nĩ mĩgũnda ene no tunginya tugure tu procure bara iyo
yuke yumire nigethe nyitane ne ino egi ngiribotera Inoro TV njitagwo Jenga wa Wabui. Riboti ĩrĩa ngũkũmenyithĩtie akarĩko nĩ tũgũkorwo tũkĩmamũkĩra ĩyo yuma ya barabara ĩrĩa ĩrakenererwo kũu mwena wa Gaciĩ, ũguo nĩtũgũkũrehera riboti ĩyo ona yatũkinyĩra na njĩra ĩgwete. Thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ ĩranĩire kũnyihanyihia namba ya irabu iria ikoragwo matũũra-inĩ nĩguo kũhũrana na ũnyui wa njohi. Ndeto ĩno ĩheanĩtwo nĩ mwandĩki a thirikari-inĩ no Newton Mwangi ũrĩa ũnyitanĩire na maabitha a wathani wa matũũra matongoretio nĩ County Commissioner Patrick Mukuria nĩ mobĩte kamĩtĩ ĩrĩa ĩgũthũrima ũheani wa license cia wendia wa njohi. Tondu ũngĩrora ũrĩa kũhana twĩna mbaa nyingĩ gũkĩra ona mathukuru na nĩ ngwenda ta rĩu kahinda-inĩ gaka twĩna mbaa makĩria ma 2,200 no na arĩa morĩtie nĩgetha manjie wĩra wa mbaa rĩu kahinda-inĩ gaka application twĩna ta 3,000. Koguo no wone atĩ andũ aingĩ nĩ marenda kũruta wĩra ũyũ no ningĩ nĩ tũraiga atĩrĩ no mwaka tũrore society itũ tũtiga andũ matigagĩkuhĩrĩrie mũno irabu tondũ ũrĩa makuhagĩrĩria science nĩ yonanagia noguo andũ mahotaga kũingĩrĩra maũndũ maya ma kũnyua njohi. Ũngĩrora rĩu kũndũ ta rĩu ingĩmũhe example ya kũndũ ta njohi sub county ta 3 ũguo. Ũngĩrora kũndũ ta Kahuro twĩna mbaa 218 na twĩna primary schools 70 na secondary 42. Koguo ona ũngĩcombine primary na secondary citingĩkinyĩra namba ĩrĩa ya mbaa twĩnacio. Ti atĩ tũrĩ against endia njohi no ũrĩa njohi ĩrendio kana ũrĩa ĩrahũthĩrwo na ũrĩa ĩraingĩra thĩinĩ wa kaunti nĩ ũhoro ũrarehe kĩeha mũno nginya kũrĩ aciari na thĩinĩ wa gĩkũyũ nĩ tugaga atĩ rũtarĩ na tũcaũ nĩ gũthira rũthiraga na tũngĩakorwo twĩ very careful andũ aitũ aya nini youth mokagĩra njohi makambia kũnyua njohi kĩroko tene mũno merekeire gũthira. Koguo twĩ concerned tondũ mba imwe ĩrahingũrwo as early as kĩroko ũkonaga youth ciana nini citũ irathiĩ kũnyua njohi angĩ marigwo nĩ kũhikania arĩa mahikanie nao nĩ marigwo nĩ atumia ao twakĩona bũrũri witũ nĩ gũthira ũrathira. Ũhoro wa njohi ĩno ĩtagwo illicit counterfeit na contraband ithuĩ twĩ association tũtũrĩte twarĩtie tukaarĩria Nairobi tukaria media houses-inĩ tukaria county level kũrĩa nyumĩte Murang'a na hĩndĩ ciothe twaria ũhoro ũcio nĩ ũrathiaga ũkahũthĩrĩrio. No ngĩndĩrakenire mũthenya wa Friday nĩ ũrĩa deputy president ararĩria kũrĩa Nyeri na arauga rĩu kĩhinda-inĩ gĩkĩ nĩ gĩa kũnina illicit na counterfeit. Tũmũkanini tũgĩcokereria tũrona mangĩ. Jiboost na milioni 1 kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni 1. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Jetawo Paul Waiganjo, Brico Homes, Reutwena Plains View Gardens along Nyahururu Duruma Road, na no kilomita 2 kuma Ramine. Thogora negiri 150 na deposit negiri 50, balance ore hana mieri 6. Brotish ne cia muigano wa 50 by 100 na shina ready title deeds. Oho, twena Vines Garden Juja Farm na thogora ngiri 500 na kuona broti no o muthenya. Na yo deposit negiri 100 balance ore hana mieri 6. Ohoro makeria tuhurire thimo number 0721077077 kana utosherere Jewel Complex Roy Sambo second floor.
Bricker Homes, a touch of fulfillment. Urarikirie KCC na niurigetwo gwika atia kinyaneria kiroto giaku na guthomera Jordan College of Technology uria ni thukuru uri ngumo ya kuruta arutwo mehotanire twina kothi makiria ma 80 hitukie ni thirikari cia diploma certificate na artisan thini wa journalism ICT catering and hotel management tourism and travel business engineering fashion and interior design health social and applied sciences hairdressing and beauty short courses driving na ingĩ nyingĩ weyandĩkithie thini wa April May 2023 intake iria irathi na mbere ni undu horo makiria tuchere thini wa campus itu ya Kiriu Jordan Towers Elimu Center kana Alisa Plaza Kwame Nkrumah Street Thika Town Jordan College of Technology the leading TVET institution in Kenya. Reu nenda-inĩ citũ thĩinĩ wa YouTube, Facebook na Inoro digital platform. Hĩndĩ waingĩrire ndege ngathiĩ Amerika. Hihi nĩũĩ atĩ a Kenya makĩria ma milioni 3 maikaraga nja wa itoka cia bũrũri? Amerika rĩu gũtihana ũũ. Ani haica I watch you Inoro. Wali kũrĩa kanite yakwĩra ũngĩrwo kũu no ingĩra icua gwĩcia no wĩtĩkie ũcokere wĩingĩre winter nayo heho ikũgũthe nĩ ũndũ ũrĩkũ wagũcangire mũno Amerika? Heho Nancy. Heho ya Amerika ĩkĩrĩ yakĩnja. Nĩkwenda ũkamenyaga ng'ano cia andũ matiganĩte arĩa manathiĩ nja wa bũrũri. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ tabarĩra-inĩ ya kũraya na mũciĩ. Wĩrorere tabarĩra ĩno ya kũraya na mũciĩ o wakana thaa 2 cia ũtukũ nenda-inĩ citũ cia Inoro digital platform YouTube na Facebook. Na tugicokereria arimi a kahũa rungu rwa thothaitĩ a kũmũthai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩthũngũri nĩ marutũrũrĩte wabici ũrũgamĩrĩri wa thothaitĩ ĩyo makĩũgiritania na ungumania na ũhũthĩri mũũru wa wabici. Kamĩtĩ ya andũ 7 nĩyo ĩthurĩtwo kũrũgamĩrĩra thothaitĩ ĩyo kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Arimi aya hamwe na mũmbunge wao Gathoni wa Mucoba marenda rũhonge rwa DCI rũthuthurie ũrĩa kamĩtĩ ĩyo ĩrarutũrũrirwo wabici-inĩ ĩrerĩkana gũkomba milioni 19 ĩkĩhũthĩra rĩĩtwa rĩa thothaitĩ ĩyo ĩrĩ mbeca icio itiramenyeka ũrĩa ciahũthĩrirwo. Mwangi wa Maina nĩ ũratarĩria. Jambo wakulima wa kahawa wa Komodai. Arimi a kahũa rungu rwa thothaitĩ ya Komodai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu metĩtie mũcemanio wa mwanya kwarĩrĩria ũrĩa maũndũ maregariũra thothaitĩ-inĩ ĩyo thutha wa ũrũgamĩrĩri wayo kũng'athia kũmeta mũcemanio kuma rĩrĩa moire wabici mĩaka 3 mĩhetũku. Arimi mayũrĩtwo nĩ marakara mothiũ matarĩ makengu na amwe kuoneka ta magĩte mwĩhoko na thothaitĩ yao maiguithanĩirie kũinũkia kamĩtĩ andũ 13 arĩa makoretwo makĩrũgamĩrĩra thothaitĩ ĩno makĩmekwĩra kũmauna moko na kũharagania kĩo kĩao kĩa ũrĩmi mũritũ wa kahũa. Tũkoretwo tũgĩtia mũcemanio wa special general meeting kana AGM tondũ kuma hĩndĩ ya kamĩtĩ ĩrĩa twaingata yathurirwo na ĩkĩingĩra wabici mweri 5 wa Mũgwanja 2021 matikoretwo magĩka mũcemanio, matikoretwo magĩkĩrwo auditing. Nĩ mathiĩte kwa market na magakua ciringi milioni 14 iria itaramenyeka mahũthĩrĩte atĩa, magacoka kwa January magakua milioni 2 iria itaramenyeka mahũthĩrĩte atĩa. Nĩ twamaingata, nĩ twathura interim committee ya andũ 7 na twamahe thikũ 90 meke ũthuthuria. No kĩrĩa twakena nĩ tondũ rĩrĩ gwĩthiri twamenya tũtaroĩ, nĩ tondũ ũndũ wĩra na mationaga mbeca nĩ twaiguĩra gũkũ na mbeca kũrĩa guothe cikombetwo tũtiroĩ, no mũthĩ nĩ twanyita riboti na twauga atĩrĩrĩ ũrĩa memba yathura rĩ yauga nĩ gũthurana na gũtirĩ mũndũ ũngĩkararia ũhoro wa memba tondũ kahũa ti ka mũndũ. Kamĩtĩ njerũ ĩhetwo wĩra wa gũcokereria riri ngumo na ũtonga wa thothaitĩ ĩno nĩguo arĩmi macokwo nĩ gĩkeno ngoro na marĩme kahũa kao makenete marĩ na mwĩhoko wa gũkenerera thithino yao. Mbeca ingĩkora wĩ wabici nĩ tũgũthondeka bairo tũgagũtwara igoti-inĩ na tũkagĩra nginya ng'ombe ciaku. Githĩ tiguo? Yes. Twamahe 90 days or 60 days. 90. Lega na bara iga 60. Goko igoro 60. Aya, eketone moko ma 90. 90 nĩyo majority. Arĩmi aya maugĩte ũrĩmi wao nĩ wathirire cama na marenda ũrĩmi wa kahororo na ritho rĩngĩ ĩndĩ ona ũkĩroragwo arĩmi marenda arĩa maheo wĩra wa ũrũgamĩrĩri marute wĩra na ũigĩrĩrĩki magĩteaga kĩo kĩa arĩmi.
kahua twahandire hende ya Kenyatta na nĩtũiguaga ruo mũno ta ithuĩ aciari arĩa tene kũringana na ũrĩa ciana thomithio na kahua na rĩu gũtirĩ kĩndũ tuonaga. Kuna mtu yote ameipa pesa ya wakulima, tutahakikisha nyinyi sheria itafuata kikamilifu. Mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũicoba augĩte gĩthĩi gĩa kahũa rungu rwa thothaitĩ ĩno ya Komuthai nĩgĩkũriũkio nĩguo arĩmi macokererie gwĩkonyorera na gwĩthondekera kahũa kao. Only society in Kiambu County that has a mill, it is only Komuthai society. Na hii mill yetu, it is worth more than 400 million. This mill inahitaji tu kitu kidogo sana, hizi mashini ziko hapa zigurume. Mimi kama mtoto wa Komuthai na mzaliwa wa hapa na mjumbe wa hapa na chairede wa Coffee Caucus in the National Assembly of Kenya, I am ready to do what it takes to revive this mill on behalf of these farmers. Na niko na investors wawili ambao wametuma expression of interest. Oho arĩmi marĩ na mwĩhoko wa kũrĩhagwo marĩhi ma kahũa kao thutha wa thikũ 3 cia gũkendia kũhetũkĩra agũri ya ĩmwe kwa ĩmwe kana kũhetũkĩra minada. Kahũa kanyu kendio kũrĩa kendio kana kendio America kana kendio auction in 3 days mpesa cianyu ikoragwo cia akaunti-inĩ ka. Masa nĩ wagũka adopt by law ya New Jeru tũrĩkĩtie maũndũ ma signatures na maũndũ macio mangĩ. Mũmbunge Gathoni wa Mũicoba nĩwe ũratongoria kamĩtĩ ya gũtabarĩra mogarũrũku megiĩ ũrĩmi wa kahũa, macani na iria mbunge-inĩ ya bũrũri, na ugĩte mawatho ma kũramata ũrĩmi na wendia nĩmekũrekererio ica ikuhĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Joseph Kasaine ni arĩkĩtie kuoya wabici ya karani mwerũ wa kaunti ya Narok, gũkũ nake Alan Mengiati akĩoya wabici ta mũnene wa watho kaunti-inĩ oyo. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũhĩtithio kwa maabitha aya eri, gavana wa Narok Patrick Ole Ntutu nĩarĩte Mengiati atigĩrĩre wĩra wake wa mbere wa kũrũmbũiya na macira marĩa mang'etheire kaunti ya Narok, akiuga mamwe mamo nĩ maũndũ mangĩaunĩirwo kana mangĩacirirwo nja ya igoti. Miaraho ya muthenya wa Jumaine, gavana wa Narok Patrick Ole Ntutu ekinyetie bunge-inĩ ya kaunti ĩno gwĩkĩra wĩira kwĩhĩtithio gwa karani mwerũ wa bunge ĩno nĩwe Joseph Kasaine marĩ hamwe na mũnene wa watho Alan Mengiati. They have been selected on merit based on their experience, knowledge and dedication to public service. By appointing young people, Your Excellency, is a preparation for the future on where the baton will be passed in the future in this county. And thank you so much for counting on our youth and making sure we place them in offices. Ndomereri-inĩ yake gavana Ntutu erĩte Mengiati kĩbarũa kĩnene na kĩa mbere kĩrĩa abatie kũrũmbũyania nakĩo nĩ kĩrĩa kĩa macira marĩa kaunti ĩno ĩthitangĩtwo namo nĩ andũ matiganĩte. Mr. Mengiati, you have a lot. So many cases, some in the Supreme Court. I would wish that you really concentrate and see whether we can have out of court. Some of these are very small cases that we can sit down and settle those cases. Maafitha aya eri mahetwo mawĩra maya thutha wa gũthũrimwo na kinyi kũringana na watho wa thirikari cia kaunti gĩcunjĩ kĩa 12. Ngeribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Edward Kimboi kuma kaunti ya Baringo niwe mũhotani wa kiumia gĩkĩ wa gĩũthi gĩa Kaende jackpot athutha wa kũratha mĩbira 12 harĩ mĩbira 13. Kimboi ahotanĩte ciringi 500,000 iria augĩte ekũhũthĩra kwandandũra ũrĩmi wake gwaka nyũmba yake o hamwe na kwambĩrĩria biacara nĩguo kũhũra njeki mĩhang'o yake ya o mũthenya. Thĩinĩ wa gĩũthi gĩa Kaende jackpot ũrĩa waratha mĩbira mĩingĩ harĩ mĩbira 13 niwe ũinũkaga arĩ mũhotani. Nilicheza Kaende jackpot nikapata mechi 12 out of 30. Hii pesa nikifika nyumbani nitaangalia hata kama kununua shamba, nitanunua shamba hata nusu eka. Ama ninunue ng'ombe na sawa. Ama nichenge.
Kaende jackpot ni jackpot nyepesi sana nchini Kenya. Hadi washindi wetu wakishinda waamini, kama bwana Kemboi siku ya leo aliweza kupata 12 out of 13 matches kwa jackpot, na amezoea kwamba lazima upate zote ndio uwe mshindi. Lakini hapa shabiki.com tunawaambia kwamba si lazima upate mechi zote. Ule ambaye atakuwa na predictions za juu zaidi kwa Kaende jackpot ndiye atakuwa mshindi wa hiyo wiki. Miaka itatu thutha wa mutaratara wa guteithurana mashira kuhetokera njira itari cia magoti kurugurio kaunti-ini ya Kajiado ni mucithiria munene Martha Koome. Mubango uyu ni iteithuranite mashira makeria ya 600 mamwe maturite magoti-ini matekororwo nginyagia na muthenya ona umwe. Amwe aria magunikite na mutaratara uyu ni Emily Lechinga ana Moses Kosira aria magucanageria mugunda wa eka 100 itura-ini ria Kumpa Kajiado ya gatagati na maturite igoti-ini kwa ihinda ria miaka 32 no riu gucani ino ni iteithuranitwo kuhetokera mubango uyu na eri acio na family ciao magaikarania. Mubango uyu ni wa guteithuranaga andu gamano na ihenya gute mahinda na besha ta uria gukoragwo magoti-ini na ikehereria mashira magoti-ini. Chifa ya Burgo ile la Barzena sisi anang'ang'ana tu anakuja Burgo, mimi hakuna mtu anasaidia mimi. Tukaona ni vyema tuongee. Tulifurahi kwa sababu tulienda mbele ya mtu ambaye haja yake sana ilikuwa kutaka kujua ni nini kilitendeka na usuluhu ya hii jambo, kwa sababu ya ugumu yake itatokea kivipi. Ile njia ambayo ilifuatwa ni ya ukweli kabisa, na haijakuwa ni njia ya kubishana, kwa sababu ni ushahidi kabili ndio imewekwa kwa mesa. And say we have been able to resolve more than 600 of these cases. That time it takes to resolve these cases. On average, it will take 2 to 3 months. Others you can even resolve in a day or 2. So depending on the complexity of the matter, by and large, relatively speaking, it takes much shorter time than what it will take in court. Bunge ya kaunti ya Kirinyaga ni hituketie bajeti ya nyongerera ya muigana wa shiringi bilioni 1. Mwikarigite wa bajeti kaunti-ini yo Geoffrey Muriithi augite thiini wa bajeti ino anamaigite keheri shiringi milioni 120 cia guteithiriria hari waki wa ceceni ya iganda ya Sagana. Mwarikito Boni wa Thuku ni ripoti ino. MCA bunge-ini ya kaunti ya Kirinyaga ni mahetoketie bajeti ya nyongerera iria riu itigaritio gwikirwo kirore ni gavana wa iguru niguo ituike watho. Contrary opinions say nay. The ayes have it. Waki wa ceceni ya iganda mwena wa Sagana iria ni imwe ya agenda cia ukuriria thirikari nene iratindĩkĩria kaunti-ini igairwo milioni 120. Bajeti itu ni ya 7 billion na guteithia maingĩ muno marahana ngĩrũgama. Ũndũ wa mbere nĩ mũramenya tũragĩire na industrial park kũrĩa Thagana, na no nginya tũngĩethire mbeca cia kũ facilitate wĩra ũcio. At the same time twina EBZ in our county. At the same time no nginya twethe mbeca iria igũteithĩrĩria wĩra ũcio nĩgetha wambĩrĩrie kũbũrũ. Kũringana na MCA tabarĩra iria ikoretwo irũgamĩte matũũra-inĩ nĩ igũkorwo igicokereria werũ kuona atĩ rĩu bajeti ĩno nĩ ĩhetũkĩtio. Nĩ gũtũteithia kũrĩkia project by the end of this financial year, na maũndũ amwe marabangĩtwo nĩ the executive nĩ tũkũrĩkia na this supplementary budget. Mr. Speaker, I support whatever the committee is doing, and I very well know that it is for the good of our people, and also knowing very much that we are almost at the end of the financial year, so we don't want the issues of maybe money getting back to the treasury and our people will start complaining. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ naruo nĩ rũgunĩkĩte na njĩra nene kuona atĩ nĩ rũmwe rwa rũhonge rũrĩa ruoete kĩa bajeti ĩno. Mutithi, Kirinyaga, Ng'othi na Kirwa ikoretwo itethiru rĩu contractors nĩ megũthiĩ site. Irathi cia ECDE iria itararĩ ikũrĩka iria twatigĩte o hĩndĩ ya 2017 itarĩ ciathira, rĩu wĩra ũcio nĩ ũkwambĩrĩria tondũ in fact ona ma contractors othe magwaka ECD centers mararĩkagia wĩra wao ira. Koguo budget itũ nĩ ya kũmahotithia maruta wĩra kũringana na ũrĩa ithuĩ tũrendaga na ũrĩa gavana witũ tũranyitanĩire nake. O bajeti ĩno nĩ ĩgĩte milioni 15 gũteithĩrĩria harĩ gũbanga na gũtabania mathako, ũndũ ũrĩa ũgathĩrĩirio nĩ MCA
kaunti-inĩ ĩno na atĩ mathako nĩ manyitaga itemi inene harĩ kũhonokia mbeũ njĩthĩ. Turona mutongoria deputy president manyitanire na president ona governor witu wa Kirinyaga me mubari wa mbere kukurwa na drugs na nitwekira mwena ucio wa youth 15 million ya gutuma ayuthi makoro makivota kuthondeka tournament kanona sport o ide igutuma matigaikara aindo muno mucie mathie ko maka interact na makabota gukoro magishare ona magisocialize ona kwira na maundu maria mega magirire makuthondeka miturire yao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa Thuku. Aremi makiria ya ngiri ĩmwe kuma wodi-inĩ cia Ng'enda na Kĩganjo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro nĩ mamũkĩrĩte mbembe cia kũhanda iria iragaywo matũũra-inĩ matiganĩte nĩ gavana Kimani Wamatangi. Aremi makoretwo magĩteta gũcerithĩrio kwa mbegũ ici rĩrĩa ithiĩte na mbere na kura. Wamatangi nĩ athanĩte bataraitha ya thogora mũbacĩrĩre ĩtwarwo gũkuhĩ na mĩciĩ ya aremi. Thutha wa aremi a matura matiganĩte icigo-inĩ cia ũmbunge cia Gatũndũ ya rũgongo na Gatũndũ ya mũhuro gũteta nĩ gũcerithĩrio kwa mbembe cia kũhanda iria iraheanwo gũtarĩ marĩhi nĩ gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi, aremi kĩhĩri marainũkire mũthenya wa ira maiyũrĩtwo nĩ gĩkeno thutha wa gũkinyĩrĩrwo nĩ mbembe ici. Gũkũ nĩ itũra-inĩ rĩa Mũtomo wodi-inĩ ya Ng'enda Gatũndũ ya mũhuro kũrĩa magana ma aremi maraheaheaga metereire mbegũ ici. Ona gũkĩhana ũguo ti othe arĩa mareyumĩririe marainũkirie mũhuko wa mbegũ. Turacietereire muno igana twahũrĩrwo mahoya thimũ kũrĩa tuma tũiga mahoya marengarengu nĩgetha tũgĩũka na ndainũka itarĩ naci. Bũrũri ona tũngĩaga mbeca tũgĩe na irio bũrũri nĩ wagĩra bora tũgĩe na irio atĩ we ndũrĩ hĩndĩ ũkaruta ciringi yaku ũkagũra mbembe mboco na indo ingĩ iria ihũthĩkaga mũciĩ. Nĩ tũrĩ na thĩna mũno wa mbegũ ona nĩ tũrahandĩte mbembe cia Gĩkũyũ twagĩte mbeũ ĩno no nĩ twacokia ngatho mũthenya wa ũmũthĩ tondũ kũrĩa tũratigĩtie tũtahandĩte nĩ tuona mbeũ ya kũhanda. Ũnyagia wa mbegũ icio ũraterevwo nĩ gavana Wamatangi thutha wa amwe ya maobitha a kaunti arĩa marathukĩirwo wĩra ũyũ gũkungia aremi wa Ram. No nĩ kũrĩ andũ angĩ kũndũ twaheire MCA angĩtwa mahe magĩtigĩra andũ a mawabici mao andũ a mawabici mao mathiĩ magĩthikũĩtie andũ oro mũndũ ciringi 55,000. Rĩu ngĩthiĩ ndĩrakoraga kĩlist kĩigana kĩa andũ metĩtio mbeca nyingĩ mũno cia kũheo mbembe na mbembe ici nĩ free. Aremi a kũhetũkĩra atongoria ao nĩ matetete nĩ thabarĩ ndaya iria maroha nginya taũni-inĩ ya Thĩka kũgũra bataraitha ya thĩ ĩrĩa ĩrendio nĩ thirikari kuma thitoo-inĩ cia NCPB. Mũndũ hetwo onete SMS ya kũgĩra bataraitha ndwatharia SMS iyo ũgũthiĩ na SMS iyo na gĩbandĩ ũthiĩ Thĩka ũheo bataraitha. No nĩ njĩrĩte gavana hau nĩ haratũhinyĩrĩria kana itiguo mũndũ kuma gũkũ athiĩ Thĩka hau hatirĩ kĩhoto. Baĩ na wasiwasi tondũ ona aremi aya othe rĩ gũtirĩ mũndũ tarĩkĩirwo message agĩre fertilizer no athiĩ kũrĩa Gatũndũ akerwo athiĩ Thĩka ona nĩ ndarĩ mwandĩkĩre no Thĩka ngiuga ndigũthiĩ ona kaba ngĩgũre ya goro tondũ no ũndũ ũmwe na ngate mathaa maingĩ na mahinda maingĩ. Ũhoro wa Thĩka rĩ nĩ ũrarĩ mũritũ mũno ona andũ aingĩ matingĩahanda na fertilizer tondũ nauri ya gũthiĩ Thĩka na gũcoka nĩ mbeca nyingĩ mũno. Kũrũmĩrĩra mateta maya gavana Kimani Wamatangi athanĩte bataraitha ĩyo yenderio gũkuhĩ na aremi. Gavana Kimani Wamatangi ongereire kaunti ya Kiambu nĩ kũnyagia bataraitha ĩngĩ gũtarĩ marĩhi na ĩkũhũthĩka nĩ aremi kũrĩmĩra mbembe iria mekũhanda. Ndera waziri fertilizer yũke haha mũgĩra Gatũndũ nĩtuo andũ aitũ ĩyo nĩ ĩrĩa twaheirwo nĩ president ĩrĩa araigire yumaga 6,000 na kĩararĩha 3 we ũkarĩha 3 nĩtuo andũ aitũ ĩyo nĩ ya kũhanda. Rĩu niĩ na niĩ gavana wanyu na niĩ ndĩ na fertilizer yakwa ndĩramũgũrĩire na yakwa ndĩrarĩhwo. Na rĩrĩ kũreyumĩria ndũgamano cia mahinda kwa mahinda gatagatĩ ka ma MCA na gavana. MCA wa Ng'enda Njũkĩgara augĩte ma MCA a Kiambu megũthiĩ na mbere na kũruta wĩra wa kũnyavara kaunti ũtarĩ kwenderera gavana kana kũmũmenereria kũrĩ mũingĩ. Hakuna mtu amesema gavana asikuje mashinani. Kuna mtu amesema asikuje? Ni mwigwete huo. Hakuna mtu amesema gavana asikuje mashinani. Vile tunasema gavana, kama utaweza kukuja tunakukaribisha. Kama uko busy sana tuna MCA. Hiyo Kiswahili ni rahisi sana, si ndio? Kama utaweza kuja hata ukipata wakati ujai kunywa chai hapa Kimonyo ama Mutomo,
tunaweza kununulia chai. Mimi naonanga ukienda huko Lari, huko Kikuyu unakunywa nao chai. Ukatonywesha hiyo nayo. Girifotera Inoro TV retoria kwa ni Mwangi wa Maina. Mwigana wa utonga wa Shuma na Waya uria uri kaunti ya Tharaka Nithi ica ikuhi ni uguthũrimwo ni ataramu a weji wa mahiga magoro undu uria utanyitwo gucenjia uthi wa kaunti iyo na gucenjia muikarire wa aikari a kaunti iyo. Minister wa weji wa mahiga magoro Salim Vulia niwe uheanite uhoro uyu akiuga uthuthuria wa kiambiriria onanitie kaunti iyo iri na utonga ucio ikiingira ithabu-ini ria kaunti 16 cia bururi iria iri na utonga muingi wa mahiga magoro rugu rwa tiri. Haro Njoroga wa Maina ĩratariria. Thabarĩ ya minista wa weji wa mahiga magoro na utonga wa mai-inĩ Salim Vuria ya gũthũrima utonga ũrĩa ũrĩ tĩri-inĩ wa bũrũri rita rĩrĩ mwerekeirie kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi matũra-inĩ ma Kithioro na Maragwa. Mvuria anyitanĩire na atongoria a kaunti ĩyo ekinyĩtie na ndũmĩrĩri gũkũngũĩrwo nĩ aikari a kaunti ĩyo akiuga utonga wa Shuma ta iria ihũthagĩrwo mĩako-inĩ ũkomete rungu rwa tĩri wa itũra rĩa Kithioro Tharaka. Watu wengi wakiangalia hii wanaweza fikiria hili ni jiwe, lakini hii ni chuma. Hata ukishika uzito wake ni wa chuma. Kwa hivyo tumetembea hapa kwa sababu sehemu ya Kithiori kuna hii chuma ya iron ore. Oho augite utonga wa mahiga maria mathondekaga waya ta iria ihũthĩragwo na thitima warahite itũra-inĩ rĩa Maragwa o kaunti-inĩ ĩyo. Na kwa mambo ya kopa, ile mpango wetu tunataka hii Tharaka Nithi iwe ndio kitovu ya uwekezaji kwa mambo ya kopa. Ndio ile ingine imetoka kaunti zingine jirani iwe inafanyiwa value addition ndani ya Tharaka Nithi. Gukiri uguo ica ikuhi thirikari ni gutuma ataramu wa maundu ma mahiga na utonga wa rungu rwa tĩri mataririe ni muigana uriku wa utonga uri Tharaka Nithi. Kwa hivyo hii sehemu yenu si sehemu ya umaskini. Hii ni sehemu ambayo iko na utajiri mkubwa. Tunajua kwamba tutumewekwa kwa map na this is what is going to help our country get foreign exchange. Kama we are going to be able to export minerals, hata dola itaongezeka kwa sababu foreign exchange itakuwa inakuja na dollars. Thutha ucio niguo thirikari ikuhingura mirango kuri aigithia a weji wa mahiga mari na kambuni ciao manjiririe kwenja mahiga macio undu uria ugutura mieke ya mawira kuri aikari na kumathira kaunti ya utonga. Wakilipa kodi kule kwa serikali ya kitaifa, kwa hazina ya kitaifa, 20% itaingia kwa serikali ya kaunti. 10% itarudi hapa kusaidia mambo ya wananchi hapa. Na 1% bado itarudi tena hapa kwa wananchi ili kuwatengezea miradi yao midogo midogo ya kuwasaidia hapa. This is your land. Si hapa ni kwenu. Lazima mpate manufaa yote ile natokana na haya mambo tuko naye hapa ya iron ore chuma, tuchimbe mpate ridhaa na ninyi mkae kama watu wale wengine wa Kenya. Si namna hiyo. Tharaka Nithi iraingira ndundu-inĩ ya kaunti ingĩ 15 bũrũri-inĩ kũrĩa thirikari yonete ũtonga ũyũ wa kĩmerera. Handũ-inĩ ha Inoro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Ojoria kuma thoko ya Mwarĩro Karioko kaunti-inĩ ya Nairobi nĩmorĩtie thirikari ya kaunti ĩteithĩrĩrie gwetha kĩhonia kĩa njatũkano iria yumĩrĩte gatagatĩ-inĩ ka onjoria na arĩa mathĩrĩirwo kũrũgamĩrĩra thoko ĩyo. Onjoria acio maugĩte kuma rĩrĩa manengerirwo thoko ĩyo makĩria ma mwaka ũmwe mũhĩtũku matirĩ mambĩrĩria wĩra thitoo-inĩ icio iria magaĩirwo kumana na ngucanio cia ũtongoria wa ũgai wa thitoo. Njega Wambui nĩrĩkĩtie kũharĩria riboti ĩyo. Ni onjoria kuma thoko ya Mwarĩro Karioko mekinyĩtie imwe cia thoko iria merĩgagĩrĩra gũkorwo mambĩrĩirie kũrutĩra wĩra makĩria ma mwaka ũmwe mũhĩtũku.
no marauga mwatuka gatagati kao na aria matheirwo rugamiriri wa thoko ino ni umwe wa maria macungiriirie mihango ya wonjoria rugame thegia wa thirikari gukorwo ihuthirite mamilioni ma mbeca kumiaka na intimidation ti njega na icio itikugiria twarie tondu thoko twahiro national government igiturafogwe county government na county government igikorwo ati niyo kiremithia county government ibati ukorwo ni era support market nigethere interest thiini wa bururi ni irihe igoti ni ndi umwe waria ma appointirwo me interim committee the deputy secretary na tondu ni twareganire na uria madam in charge endaga thiini wa thoko tugita traders mucamanio ugituika successful tukihena mathina maitu CC wa trade agiuka na riu thoko ikianjia kuhakwo rangi na tondu gwi stores yatigitwo ni thirikari hindi iria yakagwo ni contractors stores ya thoko agicionya agiconvert to stores na akianjia gucihuthira na akiigemwe tondu ni twaripotire mau mothe arona tutiagiriire maugite thengia wa gukorwo macangite mbeca cia kumakira thito iria magairwo imwe ciacio itire ciarika citire na thitima makienda thirikari ya county ya Nairobi imateithiririe gwetha kihonia yakwa thito yakwa yabidire jugebu thigari cia kamukoji cigioka siokite na meziga siraia ni kuripo ndiraripo not kuripo ngimwira food oyo alite 60 ciakwa na ndarenda kundikiria thito yakwa ndakanyitwo na riu ni turakena tondu turoria governor witu ni aingirire riu tondu andu ni manogete Mr Governor riu andu haria makinyete ni ku explode tu gutiro nduki o marenda onjoria riothe mandikithitio thoko-ini iyo matabanie mucemanio ungi wa gwetha atongoria eru makiuga iyo noyo njira ya kunina njetukano ya utongoria thoko-ini iyo turaigua hena andu angi arathurire oro riu juzi hena andu angi arathurire we mwene ithuĩ twĩ ciamani witũ nĩ ũrĩkũ nĩ endu gũtirĩ ndĩ in charge agĩkorwo nĩ wararuta mawĩra nĩwe security nĩ warathiĩ nĩwe mũrĩia wa igoti nowe mugi nowe muhati nowe ciamani nowe ũrenda gũtaswĩ everything asa gũtingĩhotekeka 369 no andũ arĩa mathuranire marĩ andũ twendi na traders nĩwe mehaha thutha waku no makwĩre kana nĩ mwathuranire inyuĩ aca andũ mwaimbovirwo aca very good no mwende gĩthurano gwĩkwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ihenya rĩrĩa kũngĩhotekeka ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga wa Wambui atongoria kambĩini-inĩ cia gĩturwa kĩa gavana kaunti-inĩ ya Kwale gĩthurano-inĩ kĩa mwaka mũthiru rĩu nĩ manyitanĩte gũtambia ndũmĩrĩri cia thayũ ũiguithanio hamwe na ũrũmwe gatagatĩ-inĩ ka mĩahũ ngũrani ya ũteti atongoria kuma kambĩ cia gavana wa rĩu Fatuma Achani na UDA Hamadi Boga ũrĩa warũgamĩte na ODM na Lungazi Chai wa kĩama gĩa PA mabĩkĩte mĩhang'o ĩyo marĩ na mwĩhoko wa kũhe ũtongoria mweke wa gũtungata na gũtungatĩra mũingĩ wa Kwale mambĩrĩirie mĩhang'o yao na kũgĩa na gĩikaro na gavana Achani na thutha ũcio makagĩa gĩikaro na hũranĩri acio angĩ hata huko vijijini yule ambaye alikuwa ya support mama Achani na ama ya support Boga ama ya support Lungazi walikuwa hata hawanunuliani vitu wala hawaombani chumvi na tukamua badala ya tuendeleze chuki mpaka mashinani tuje pamoja na tuwe pamoja na tusambaze amani tukishikana sisi basi kule nyanjani wataona kwamba kuna kitu kinakuja na after hapo tukamuona gavana Fatuma Achani na tuko na mipango ya kukutana na wale waliobaki ambao ni Profesa Boga na Lungazi na Engineer Lungazi. Hawa wote tukishakutana nao kitu kikubwa ambacho tutaomba ni sisi kuenda nyanjani zaidi. Hicho ndicho kitu ambacho tuko nacho, ndio lengo letu, twende mashinani. Tunajua zile teams ambazo tulikuwa tuna work nazo kule mashinani. So we are going to call the teams tuwaonyeshe kwamba sisi sasa hivi tumekuja pamoja, ni muda wa kufanya maendeleo, to support yule gavana ambaye yupo. Ikifika 2027 kila mtu atakuwa na mrengo wake. Tulikaa tukaungana tukasema ni afadhali vijana tukae tuwe na amani, manake bila amani hatutapendana vizuri. Hakuna haja ya kuwa huyu ni alisupport mtu fulani kama kijana anyimwe nafasi kupata kazi kwa sababu alisupport gavana wake. Cha msingi mno ni kuwa tudumishe amani, tueneze amani. Kukiwa na amani, nchi yetu inaboreka, kaunti yetu pia inasonga mbele. Na kwa wakati huo huo, ni vema kuwa tuelewe kuwa hii ni nchi ambayo inaongozwa na sheria.
tunataka kuwaeleza wale wenzetu, ama ajenda yetu ni kueleza wale wenzetu kwamba siasa ziliisha, tuondoe zile chuki za wakati wa siasa, tuje pamoja ili tujenge kaunti yetu. Tutaenda viwanjani huko nyanjani, tukutane na vijana wenzetu, tuwasihi, tuambie bana siasa iliisha, tungoje 2027. Ukinyaneria riu andu matanyihiire 250 ni makuite kumana na bara iri thiete na mbere kwehereria bũrũri-inĩ wa Sudan umuthi ari muthenya wa kana kuma riria yatuthukire. Ndũmĩrĩri-inĩ iria irekereirio nĩ ngwatanĩro ya kĩmabũrũri ya UN yonanitie andũ marethaĩte na matharaita arĩa marahithũkĩire mĩciĩ ya aruti a wĩra a ngwatanĩro ĩno na kũnyita atumia kĩa hinya hamwe na kũiya indo ciao, ona gũtuĩka ikundi ici cierĩ nĩ cikanĩte ndeto ĩno. Ikundi igĩrĩ cia mbirarũ ikoretwo ikĩng'ethanĩra kuma muthenya wa Juma. Gĩkundi kĩa mbirarũ gĩgĩtongorio nĩ Abdel Fattah na kĩo kĩa Rapid Support Forces agĩtongorio nĩ Mohamed Hamdan Dagalo, ũndũ ũrĩa ũtharĩtie mĩhang'o ya bũrũri ũcio. Ria ria mathangu marie na nyeki ni itharanaga na mbembe, unoru wa tĩri na macũngĩrĩro ni mbembe kunyihia magetha mario gutanyaga. Niguo utorie ria kaimana mũgũnda-inĩ waku wa mbembe na wongerere magetha, ni wega ũhotomie ria rĩrĩa rĩroimĩra. Huhĩrĩria Auxo, ndawa ya kũhotomia ria rĩrĩa imeru. Huhĩrĩria Auxo, ria rĩna mathangu 2 nginya 8 na hĩndĩ ĩrĩa ria rĩrĩa mũcacana na rĩna mayũ. Huhĩrĩria Auxo mũigana wa 175 ml hari lita 20 cia mai kana 700 ml hari oro eka. Rahisisha upaliliaji na Auxo. Auxo, leo nĩronekana